Yo, it's a boy. Wemaga muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Membe TV kwiraga haha niho muciĩ wigue wi mucinge tomuru wa Kimani ni mugithi mweru wa Waithaka wa Jina no harakiri na kaundu wega taragithiaga uria gagithia kawaida na turakionire Nyaga agiikarite haria kando no marebe no marakiguthwo kuria andu marakionekana magita Nyaga magakimwira ngira stage ni uguthe tondu he uria kiguthaga andu ingi magagikena ona guthomere maoni ma andu matigakime kanuni gako tukona mbere akauga atiriri patia Nyaga hiyo kitu manake it belongs to him ugakimwira atiriri ati patia Nyaga another second chance Jina akauga atiriri Nyaga haoni kama inaingia kama hana hizo marebe Amos akauga atiriri hao mademo wanajua wakiachana mmoja wao atatekwa nikio matangigithigana mwana wako maingi muno ugakauga atiriri woi pe Nyaga chance ingine magakimuhoira uguo mwana makudire mariko comment hau thĩ no tuke wa gucia Mĩaki na Membe TV.